Ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa mwende muthenya wa muthi ni njerire itura ri haha itura ithaka na itura rina miti miega muno ndikuru gwitagwo Naivasha ndikuo njerete muthenya wa muthi ndio maundu matikanite 1 2 3 muthenya wa muthi twina mucera witu ugitwo kia tukira kumenya atiri niki giacungiriria ndike njano igie magongona ma ngoima cia Mugikuyu. Thayo ona ni thayo ni ngatho cia mwanya mwiroreri wakwa mwende nitwacokereria thiini wa itina ria keri tena matina maigana ona tuguthianga na twacoka thiini wa itina riri ria keri turi na thiini wa njano ya Gikuyu na magongona njano ria yandikitwo ni Mucani Mukaru muthuri mutiku muthuri wi gatu muthuri wirutire gukorwa agitambia kirira gwi kuru gwi kwaru kwi heho kwi urugari kwi riua kwi nduma na kwi mweri. Uguo ni kuga atia ni ehitite akoiga Karotho wa Mbiri angikorwo ndangitambia kirira kia maithe maitu tumenye erutire gutari mucara gutari kigina. Uyu ni wendo munene muno wa gukorwo agicokaniriria njano na agacokaniriria njano iria iguteithia ruriri na njira njega na njira nene. Ina chapters makiria ma chapter 100 ria mirongo 119 na ya mbere ni ya mburi ya Mugikuyu muthunjire wa mburi ya Mugikuyu nyama cia igongona bata wa thakame ya mburi bata wa tatha wa mburi iciariro ria mwana kou kungi ungienda makiria ni uhure 0710 536 239 warie na kiea na wigwa ni kiea no ukorwo ni kiea kia mugunda na no ukorwo ni kiea kia ndeto haha ni wocanite njano ino na namba ya thimu ni ndakuhe ni weragerera hau thi na hatirutanganya ni atwira uhoro wigie kuohera no uhoro wigie kurekerwo na toro ko hini rwanjitania na ndithinu yeke waikere karia keri ndulete ikere karia bereri atucaririe ringi uhoro wigie kurekera na kuohera tugithiaga na mbere. Muthamaki rira tukwari uhoro wa kuoherwo aria tukuga uhoro wa kurekera turaria igongona rimwe rina maundu meri na maundu maya turaria maundu meri ri ndungiamba kurekerwo ndungiamba ukirekerwo utambite kuoherwo matuko turi andu maigana ndakuohera no kimenya na mundu agikuohagira na ndacokia kurekere ndari undu wikite tondu igongona riri twamba twiga ngimaita yathondekwo ukamba woherwo mawihia maku mothe mara waneka na ngimaita ndameigua muthiri mbere na ngimaita ni ndaiga ni mukanda muraihu uri guthondekwo na rurigi rwa mucinjigiri rugathi rukiraihitio uguo niguo ria nyumba ya kigomana nyumba yetana andu aria magukonia rurira rwanyu acio renda makuohere nio meguthina ruo ruothe magikuohagira gikundo makiuga muthamaki witu atuhiteirie hana ni twa kuohera no magicoka na thutha niho mariuga ni twa kurekera koguo ni no ngikinjohera cokorege kundekera no hagia hekiru getigo na tandigiriri no coke menye makicoka kuhani igongona riu ukundwo njohi ni othe maige ni ndabucabucia murio na ndatua maria moru koguo mangirega gwika igongona riu riria agirire nuko na he undu ratigara koguo hena bata muno riria ukuruta igongona ria kuohera mundu ugakimuohera na ugacoka murekera na urucio wake ubucabucia ugautua thi niguo maundu macio ukorwo mundu ucio ndona muigirira murigo tondu ona muthamaki ni ungikihitiria ri ningi ndoga kuri ujenda kuohera ri na ndona kindekera ri no kuona ona ni mirigo wadiga nayo niguo nikio turaiga igongona riri kuohera na kaingirikagwo ria mundu murume egwikirwo mariuka tondu ni ahitirie akihitiria andu ao akiingatwo na kiano kana ona gikaihitie inene mucii tondu gutiri ihitia ritohanagirwo na gutiri ihitia kana mugiro utari njira ya kurigitwo Gikuyu-ini na aramena ugi wa kirira ri gwiciria wenda wandanduku undu ucio ri niguo ona ndanaigwo gitariria handu koguo
magongona macio rigithiaga uguo na nĩ rabata rĩkĩrũmĩrĩrwo tondũ nĩ twakĩgeria gwĩthathaũra na mũndũ ũkĩenda gũkĩmenya no rikiru ena njano nĩ kũhota gũcokera. Tũtanathiĩ na mbere tũkwenda kũmenya njano ĩno yonekanaga kũ? Njano ĩno yonekanaga niĩ mwenyewe ona ũngĩhũrĩra namba ĩyo nĩ gũkinyĩra na hatirĩ handũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ĩtangĩgũkinyĩra ũrĩa ũrabata kwenjera tondũ harĩa Nairobi ndĩna nduka harĩa Nairobi ĩtagwo Star Mall nduka namba 21 A ground floor. Ũngĩthiĩ hau nĩ ũkũrĩkora na ũrĩa ũgũkora hau nĩ ũkũnengera ũngĩkĩrĩbatara rĩu nĩ ũkuma kũrĩ niĩ no namba ĩyo ũkũhũra tũhote kũmenya rĩgũgũkinyĩra atĩa ũrĩa thogora warĩo na rĩgũgũkinyĩra atĩa kũringana harĩa ũrenda gũtũmĩrwo. Hau nĩ hega. Ngacoka ngĩũria atĩrĩrĩ, ndĩrakuona ũnyitĩte mũthĩgi, niĩ no ngorwo nĩ njũĩ nawe nĩ ũĩ na mwĩroreri ũngĩ nĩ ũĩ, no thĩinĩ wa mũgurio wa igana rĩmwe rĩa ĩrĩ nĩ wandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ mũthĩgi. Ũtiganu wa mũthĩgi na rũthanju nĩ kĩ? Ũndũ ũcio tondũ hihi kwa ũtokorwo hota gũtwĩra atĩ rũthanju nĩ rwa kũrĩithia mũthĩgi anga nĩ wa kĩama ta tũhe ũhoro no twĩre kana no mũthuri o wothe ũngĩnyita mũthĩgi. Mũthĩgi ũyũ gwĩciria mũthamaki kĩrĩa kĩa mũthĩgi nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtambio nĩ ũndũ wa andũ arĩa matoĩ no menye mũno na mũthĩgi ũrĩa wa goro mũno gĩkũyũ-inĩ nĩ wa magongona na mũthĩgi ũyũ ona ũrĩa mũtĩ ũrĩa ũthiaga gũtuo wa mũthĩgi wa magongona kaingĩ nĩ wa mũngirima no ũcio nĩguo ũgĩthiaga ũgakĩrutĩrwo wĩra nĩ athuri magakũrathimĩra tondũ rĩrĩa wakinya gĩkĩro gĩa gwĩtwo mũthamaki kana handũ ũrarũgamĩra harĩ athuri nĩ magũthugaga makaiga ũũ nĩ twamũtua mũthamaki na ngaigua ũgĩtwo mũthamaki na nĩguo wonaga nguonaga ũkuĩte mũthĩgi. No tene mahinda macio rĩngĩ ma maithe maitũ o mũthuri nĩ aretĩkagĩrio gũkua mũthĩgi wa mũtĩ wa mũnderendũ ũcio tu wa ũthamaki no nĩ tondũ mũthuri nake ndagĩthiaga guoko mũtheri no mũthuri wa kawaida mũtĩ wa mũnderendũ ũcio tarĩ mũrathimĩra magongona no akue tondũ tũkĩranaga atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ na njĩra rĩ wone mũigua rĩ nĩ ndũgũkĩeheria na mũthĩgi waku no ũcio nĩguo tu wa magongona nene tarĩ ya magongona nĩyo tũreta thanju na wagĩkũra rĩ ũgetirimia na mũtirima ĩyo yothe ti mĩthĩgi no rũrũ no nĩ mũthĩgi nĩkĩo wĩna nginya maitho na ũngĩrora ũguo ũyũ rĩ ndũgĩtherete ũguo ici hwang'a rĩ kana thundo ici ũkuona rĩ gĩkũyũ gitũ rĩ ikora tũkĩarĩthia haha no nĩ wĩtagwo mũthĩgi mwendi kagwacĩ gatungu nĩ kwenjera. Ta wiki mathomera paragraph ĩmwe wandĩkĩte atĩrĩrĩ mũthĩgi nĩ rũthanju rũirie rũraya mũthĩgi nĩ rũri rwa ũtongoria harĩ athuri a mũre a kĩama mũthĩgi warutagwo kuma honge-inĩ cia ũyũ nĩ mũtheru kũruta magongona kwagarara mũthĩgi nĩ mahĩtia gũtirĩ mũthĩgi wambaga kũirio na maĩ na mĩri no ũgũrire nĩgetha ũgĩthome. Ngwĩciria ũhoro wa mũthĩgi rĩ twambe tũkinyie hau harĩ tũthiĩ mathaga ma mũthuri no mwandĩkĩte haha kĩanda atĩ nĩ kũrĩ icũhĩ cia matũ iria ekagĩrwo nĩ mwarĩ wa icũhĩ nĩ mwari wa icũhĩ hĩndĩ ĩrĩa araruithia. Mĩthemba ya icũhĩ nĩ ta ndikũmathomera rĩu koguo no nginya wethane na njano ĩno nĩgetha ũthiĩ na mbere nĩgetha ũmenye. Haya, ngotho ĩrĩa yarĩ rũri rwa kũgongona na yekagĩrwo guoko kwa ũrĩo mũthuri mũgongoni amenyekaga ngome ciekagĩrwo ciara cia thuri arĩa kĩ nguo ya mũthuri yatumagwo kuma rũa rwa thenge ĩrĩa nene na gũtandĩkwo na kũrurio na kĩ ndiĩ na gũkũrĩkĩria tondũ warĩ nyendaga gũgũtiga na cama nĩgetha ũhote gwethana na njano ĩno nĩgetha ũhote gũthoma. Gĩthii ya kũigĩrĩra ciande na kũgemio na kĩ rigitũ ũrutĩtwo ta ngwaro njũa-inĩ na ũkagemio na ngũnyi nĩguo iratũ cia mũthuri gĩcuthĩ gĩa kũrirangi na nĩ gũkĩrĩ nginya kĩngĩ kĩa gatata na nĩ kũrĩ nginya gĩa thirwai mĩgathĩ ya ciũma ĩkehumbwo kũ ikami cia nguyo haha nĩ hagerire mũno atĩ mũthuri nĩ akuaga kĩ mondo ya mũthuri ĩno yarĩ ya gũkua rĩngu
na yari ya gukua indo ingĩ ta rũtũndũ rwa mbakĩ kana kanyaka rũrĩndĩ na we nĩ kwagĩrire mũno. Macio nĩ mathaga ma mũthuri, nĩ motarĩirie, nĩ research wĩkĩte. Haha no ũtũrie tondũ mahinda marĩa mũthũngũ atanoka rĩ hakĩro tũikaraga no guo twagĩrĩirwo gũikara rĩu tũtigagĩte maũndũ mothe tondũ nĩ ngwĩciria na rĩrĩa wetũ igongona rĩ nĩ ũrĩ nginya mũkui wa mondo na he mathaga marĩa ũhũthagĩra ona kĩrĩra gĩkĩ wakĩona ndĩ haha mũthamaki kĩngĩ kiumĩte kũrĩ inyuĩ tondũ no gũgĩkora handũ gĩtabani igongona gakũria haha rĩu maũndũ ta macio rĩ ndamacokanĩrĩria rĩ ũgagĩthuthuria ũkona ũndũ ũyũ nĩguo gakinyĩra na mĩaka igana arĩa magũkorwo maimĩte thutha witũ nĩ magakorwo makĩmenya atĩ kũna nĩ kũrĩ andũ marũmĩrĩire ũndũire witũ na ndũkora tene ona tene ona ithuĩ tũtarĩ ho tũgatigĩra ciana citũ kĩrĩra. Nĩguo he andũ andĩkĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũgurio wa 97 tĩ mũrango wa 13 athuri a mbũri na kĩama kae no tiganu athuri a mbũri na kĩama rĩ rĩtwa athuri rĩ nĩ tũkombanagĩra tũrĩ athuri tondũ rĩrĩa wagĩciarwo rĩ o kuma harĩa ũhĩi-inĩ wagĩũka wakĩhĩra watuĩka nding'ũri na wakĩrua watuĩka mumo wacoka wagĩthiĩ waingĩra njama ya anake he ikinya ũgakinya wahikania wĩra ũingĩre kĩama gĩa athuri na rĩu ũkĩingĩra kũrĩ athuri rĩ cia ũkĩingĩra kĩama gĩa athuri rĩ nĩ tũtonyaga na mbũri na nĩ gũcoka ningĩ rĩu kumanagia hau ũrathimwo nĩ athuri arĩa me mbere na kĩrĩra magũthuranĩre kwanja kũruta magongona koguo nĩkĩo ndaiga athuri a mbũri na kĩama na ikinye hau nĩgetha mwendi gatungu nĩ wĩka atĩa nĩ kwenjera he andũ wandĩkĩte thimo iringaine na mbũri one who traces his lost goat from the person who stole or slaughtered it it will never find it, he will never find it. Ũguo nĩ kuuga atĩa atĩ angĩmũtuĩria na ũmĩrĩte na ngĩmĩona rĩngĩ tondũ already hihi nĩ arĩire ũyũ rĩ kana nĩ endirie gũtuĩria mbũri yaku rĩ ũmĩrĩte rĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũroria waga gũkorwo ũroria ũrĩa ũramĩrĩte atinda gũthiũrũra ũguo tondũ ndarĩkwĩrĩra kũrĩa ĩrĩ kinyia hau. Goats feed with bells on their necks despite the looming danger. Iriaga na mbũri na mbugi ona kũrĩ ũgwati atĩ rĩngĩ nĩ kũrĩa gĩkĩhitha nyamũ no ĩrarĩria mbugi ũguo no ĩramenyeka harĩa ĩrĩ nĩ ĩgĩkinye hau. Mbũri yarwaga ndĩkiraga mbũri na kana itirumagwo mbũri yene mũitha nĩ gũtũ ĩyo ndirĩ ndaigua mbũri ĩgucagio nĩ mũnyũ ta twĩra ũhoro wa mbũri yene mũitha nĩ gũtũ ĩyo ndirĩ ndaigua ĩyo tugaga na gĩthũngũ atĩrĩrĩ the preferred portion from another person's goat is the ear atĩ nĩ kuga rĩ mbũri yene rĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩbatara gũkorwo kĩrĩa he mbũri ĩyo rĩ angĩkorwo nĩ yene rĩ na andũ mĩũĩ rĩ nĩ gũtũ yendagwo gũtũ tondũ gũtũ gũtingĩkũgeka nĩ thayũ. Haya mbũri itiugagĩrwo mbu ĩkorwo ndĩregaga ruoro mbũri yangĩa yaringĩrĩra noguo bata ũringagĩrĩra ũgacoka ũkandĩka payments to mũndũ mũgo marĩhi ma andũ ago kaingĩ mambaga kũrĩhwo mbere advance consultation fee arĩ mbũri kana rũa rwa ng'ondu nakuo kwa mũndũ mũgo kwĩragwo gũtingĩrara gũtarĩ kĩ na nĩ thayũ ũgakĩra wethire njano ĩno nĩgetha ũmenye atĩ kwa mũndũ mũgo okorwo mũndũ mũgo gwaku nĩ kũraraga gũtarĩ bado nĩ mũndũ mũgo we no korwo wa gwĩthokia tondũ gwatuĩka kwa mũndũ mũgo gũtingĩrara gũtarĩ na nĩ thayũ. Haya mĩgiro ya ũrĩi wa nyama irungo-inĩ meat feast atĩ nĩ kũrĩ mĩgiro nĩ kũrĩ mĩgiro mũthamaki nĩ ũguo nĩ mathiaga magacemania kwĩ ũndũ rĩu na tũrarĩa nyama rĩ ciĩtĩtwo rĩu na tiga cigongona nyama twĩtanĩte na twĩtana gĩthaka-inĩ kana wĩtĩre andũ gwaku arĩ ndegwa ũthĩnjĩte mathĩnja mbũri nĩ kũrĩ mĩgiro tondũ he maũndũ mangĩ na mangĩ tũroraga matangĩkwo na agakĩmatarĩria njano-inĩ ona ndio ndomagwete tondũ niĩ ndamona nĩ mĩgiro ũmwe mĩgiro mũgwanja teno namba igĩrĩ niĩ nĩ yamakia
niĩ ndiroĩ ũhoro ũyũ ĩno rero atĩ hĩndĩ ĩrĩa mbũri ĩgũthĩnjwo mũndũ ũrĩa waruta mahũri angĩaga nĩ mũgiro niĩ ndiroĩ ũguo ndamenya ũmũthĩ na ndamenya andũ mekũnyarara mũno nĩ ũndũ wa kwaria ũguo ndĩraria no ndingĩgũtahĩria ciothe tondũ ndĩrenda wethane na njano ĩno haya nĩ wandĩka ũhoro wa mbũri na mĩgiro mbũri na mĩgiro nayo ĩna mĩgiro ĩnana tũthome wa mbere na wa kanana mbũri ĩngĩnyua maĩ me kiuga-inĩ kĩrĩa gĩthambagĩrio mwana nĩ mũgiro ĩyo ĩheagwo ithe wa mũirĩtu ĩkarĩo kwao hau niĩ ona ndiroĩ ndamenya ũmũthĩ haya ya mũico mũthuri angĩgwa nyũmba nĩ mũgiro no oirwo he ĩngĩ mũthuri hangĩoneka mũndũ mũgima rĩu haha nĩho hareho harĩ mwari atĩ hangĩoneka mũndũ mũgima ũmĩte nyũmba kana nja yake na ũmũthĩ marathiĩ kĩoro nyũmba nĩ ũthũngũ haya ĩyo nĩ ambe ikinyie hau rĩrĩa tũthiĩ tũrorete o kahora tũtanamba gũikĩria tondũ twerekeire gũikĩria nĩ kũrĩ mbũri cia ng'ũndũ mbũri cia ng'ũndũ nĩ kuga atĩa mbũri cia ng'ũndũ nĩ iria ikonainie na maũndũ makoniĩ mĩgũnda tondũ nĩ harĩ ũtiganu wa ithaka na ng'ũndũ ng'ũndũ nĩ kũrĩa tũrĩmaga na rĩu ng'ũndũ ici rĩ hakĩrĩ o kĩrĩa gĩacio kĩa mbũri tondũ nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine rĩu mbũri ici irakĩruta igongona nĩ ũndũ ũkonainie na kĩ tũhũthĩre kiugo kĩrĩa kĩoĩkaine na andũ mũno mũgũnda no nĩ wakĩigua gĩkũũ kĩrĩa kano nĩ ng'ũndũ nĩ ng'ũndũ ndona nginya handũ hangĩ wandĩkĩte atĩ ũhoro wa ndũma ya mwanake atĩ ĩno ĩneagwo mũnyitithania wa mũgũri na mwendia kana mburoka ũcio nĩwe mburoka ĩtagwo ndũma ya waithaka tondũ na rĩrĩa gĩkũũ gĩgũthiĩ kũrĩa gũthogorana na thũkũmũ nĩ warabu anake arĩa mamagaria nĩ maneagwo ndũma ya waithaka nĩ ta kĩrĩa kĩrutagwo nĩ kĩa mburoka ĩyo nĩ ndũma ya waithaka nĩguo na hakĩrĩ o ingĩ cigũgĩcoka ningĩ nacio ikĩheo athuri a kĩama rĩa tũkũgũra na ng'ũndũ maũndũ macio mothe ndũgĩkĩmaga hau tũtanaikĩria hĩndĩ mũtũraciraga na mũcera witũ ũgwĩtwo mũnyinyi wa mĩnai nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ũyũ ndamuona na tũroranagia ũhoro wa mbũri ya mũnyoro na ndĩrona ũmĩandĩkĩte thĩinĩ wa page 90 mbũri ya mũnyoro nĩ ndũ no kamĩandĩka na kĩngeno haha atĩ P Street mbũri ĩno ya mũnyoro rĩ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mũnyoro nĩ kuga mbũri ĩno yarongoragĩrio hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na kĩria hau mwendi kwenda kũmenya mbũri ya mũnyoro rĩ atwethe tũramba gũikĩria ro hanini tũgĩthiĩ na mbere na gũcira na mũthuri ti Kĩea wa Gathu na nĩ mũcera witũ nĩkĩo ũmũthĩ ngũmũtahĩria nuthu nginya mwethane na njano ĩno ĩyo njĩkĩrĩte haha ĩretwo Gĩkũyũ na magongona kana mbũri cia Mũgĩkũyũ ikereka rĩa mbere kana volume 1 na ngũria ũndũ nĩ mũhũthũ mũno tondũ no kũhũra thimũ namba ĩno ngwĩkĩrĩire haha thĩ namba hũthũ atĩ 0710 536 239 namba hũthũ namba nginya ũngiuga ũhingĩte maitho ũrorete igũrũ uge 0710 ũkaiga 536 239 ĩkaingĩra mũtwe na ũgakorwo ũmenyitĩte tareka tamba tũikĩrie tũgĩcoka ikereka ya gatatũ na nĩ thayũ.